Meharĩria ma igongona rĩa gũkehĩtithia mangavana kaunti-inĩ iria gĩthurano kĩa ũngavana kĩratabanirio nĩ marĩkĩrĩire. Rĩu kamĩtĩ cia ũtambia wa mahinya iria irũgamĩrĩire mĩhang'o ĩno cikiuga mũingĩ ũbatiĩ gũkorwo wĩkinyĩte gũgĩkinyĩria thaa 3 cia rũcinĩ Aramithi ĩno, magongona macio magĩtanywo gũtabanio gatagatĩ-inĩ ka thaa 4 rũcinĩ na thaa 8 mĩaraho. Twĩna gĩkeno mũno nĩ gũtĩo nĩ Deputy President witũ ũrĩa mũthure, ũrĩa wetereire kwĩhĩtithio thutha wa cira ũyũ wa ũrĩ Supreme Court wa, wa, wa kĩhotanwo, Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua, na nĩtũramũnyita ũgeni rũciũ nĩgetha agĩũke tũtindanie. No aharĩria a magongona maya marerĩkana mahingũrĩte mũberethi wa ũitangi wa mbeca cia mũingĩ kaunti-inĩ, kũrĩa kaunti imwe ciĩrĩte wobici ya mũthũrimi wa bajeti atĩ ikahũthĩra mbeca iratĩmĩra mirioni 20, na kaunti imwe ta ya Kisii mabangĩte gũkahũthĩra mirioni 57. Budget ambayo ilikuwa imetengenezwa juzi ya assumption of office, nikiingia ofisini ni milioni 57. Nitastajabisha wewe kwamba zile pesa ambazo nilitoa kutoka 57 katika function ya kesho ni milioni 3.5. Kamĩtĩ ici kaunti-inĩ nyingĩ itirekereirie mũtaratara wacio wa mahũthĩro kũrĩ mũingĩ, no imwe ciugĩte mũingĩ wa wodi cia kaunti ciao ũgakomborerwo ngari nĩguo ũtwarwo kũrĩa mambũra magakorwo magĩtabanĩrio na ũitangi na njĩra ingĩ itiganĩte. Twabangĩte kagĩna ka mirioni 5 cia gũthondeka maũndũ maya mothe. Mona wĩra ta wa kũhaya hema, kũhe andũ irio na kũma transport nĩ wĩra wĩna mbeca, kũgũra maguta mena goro mũno. Wageni ambao wamealikwa kutoka nje ya Busia ni karibu 600, VVIPs 200 na VIPs 400. Tuna pia mpango ya kusafirisha wengine, kwa kila ward itapewa gari moja ilete wafuasi wao ambao ni watu wa Busia. Tutaanza na msafara. Msafara utatoka Gatimene Hotel, tukuje tukiongozwa na band. Kuna hiyo maswali ya committee allowance, kuna maswali ya public address systems, kuna maswali ya kama tents vile mnaona, kuna maswali ya feeding, kuna maswali ya ile snack ambao wananchi watapata hapa. Kwa hivyo hiyo ndio budget ambayo tunazungumzia. Wabici ĩyo ya mũthũrimi wa bajeti ona gũtuĩka ndĩtarĩirie nĩ mbeca cigana ibatiĩ kũhũthĩka magongona-inĩ maya kaunti-inĩ, ĩkoretwo ĩkĩra kamĩtĩ icio cinyihanyihie bajeti icio mbere ya kũheo mbeca icio nĩ wabici ĩyo ya mũthũrimi wa bajeti. We expect more than 10,000 people to attend. Kwa budget I cannot give the exact, cannot give the exact figure, but we have done well. We have done well. I think with whatever we have, we have done. We are able to do the needful to make the event successful. That being Nyamira being Nyamira Primary in the center of town, we budgeted for visitors who would walk in outside even the ones that we've invited officially. We have several invited guests who are also going to come from the county, across the nation and the international who are going to grace this occasion. We have provisions for the tents for all our guests, the judiciary and the judge who is supposed to administer the oath. Mũtugo ũyũ wa ũitangi wa mbeca cia mũingĩ ti mũgeni magongona-inĩ ma kwĩhĩtithia atongoria athure, nĩ amu mwaka-inĩ wa 2017 mũhano kaunti ya Nairobi yabangĩte kũhũthĩra ciringi mirioni 25 kwĩhĩtithia gavana Mike Sonko ũrĩa wacokire gwathana mbeca icio inyihio, na noguo ona Mombasa na Kitui kwahanire. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.